Hiyo ndio inaitwa liquidation. Nĩ hĩndĩ ya mathomo ma ũruti wa wĩra wa rũhonge rwa ũcokia wa mbeca iria cianorĩra makambuni-inĩ ma insurance kũrĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio thirikari ĩkĩgeria gũteithia arĩa manorwo nĩ mbeca thutha wa makambuni mamwe kũgwa gũkinyĩra mbeca ciao. Rũhonge rũrũ rũrĩa rũrĩ rungu rwa ministry ya kĩgĩna na rũrĩa rũrakinyanĩria mathomo maya thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyĩrĩ kiumia gĩkĩ rũthingatĩte Akenya arĩa manageria gũkinyĩra mbeca ciao gũcokereria mũtaratara ũcio rita rĩrĩ makĩgerera rũhonge-inĩ rũu. Currently, we are doing compensation for four companies: Invesco, Explico, Blue Shield, and United. So those Kenyans who have not made claim for those four companies, kindly lodge your claims. Na ona gũtuĩka rũrateithĩrĩria Akenya gũkinyĩra mbeca cia ma insurance marĩa magũire kuma mwaka wa 2005 nginya ũmũthĩ, watho ndwĩtĩkĩrĩtie rũhonge rũrũ gũcokia mbeca ikĩrĩte ciringi 250,000. And once a company is put under statutory management, they are given 2 years moratorium to the policyholders are given 2 years to make a claim, lodge a claim with us for payment to take effect. So we've done a number. To date, we've paid 240 million Kenyan shilling for the companies that has gone under. Kwĩra mũndũ mĩaka 2 na ndoĩ kana kambuni nĩ kũgwa yagũire, nĩ wega makorwo makĩmenyithia andũ, okorwo nĩ magathĩti-inĩ, okorwo nĩ ta ma TV-inĩ, marendio-inĩ marĩa tũthikagĩrĩria, nĩgetha o mũndũ o mũndũ akakorwo akĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ mĩaka ĩyo 2 yathira twerwo gũtirĩ gũ compensate ũngĩ compensate. Nĩ makĩria ma andũ 1000 makonetwo nĩ andũ acio marathiũrũrũka gũkũ makiuga nĩ marendia policy na nĩ kambuni iria ciagũire. Ũguo makĩria ma 1 mirioni andũ akwa nĩ marutĩte na makaiywo. Kwa ihinda rĩrĩ kambuni mũgwanja cia insurance irĩ mũtaratara-inĩ wa kũhingwo kaimana thutha wa kuoneka itingĩhanda rĩngĩ ona ingĩgeria gũkĩrio. Na tukipeana our notice. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.